Thutha wa thirikari ya kaunti ya Embu kũigua makaya ma aikari itũra rĩa Kathangari na kwambĩrĩria kũmararamĩria na gũita mahiga barabara-inĩ iria ikoretwo ithũkĩte kwa ihinda, aikari aya nĩmorĩtie thirikari ya kaunti mateithĩrĩrie kũria ũrĩa ũhetwo kandarathi ĩno rĩrĩa araita mahiga kana tĩri agatigaga aũharagania kana gũtigĩra ehĩtũkĩri handũ ha kũgerera. Iratũma thaa ci nginya mũndũ ena customer ũremwo nĩ kũbĩtũka, igatũma nginya mũndũ ambe arute customer mambe makĩrũke. Nĩ kwanĩra wĩra ũyũ wa gwĩkĩra barabara maramu nĩ mwega nũndũ tũtũrĩte tũnegenete barabara nĩ njũku. Lakini nao andũ arĩa marabewa nĩ county government ma contractor matiratekiwe seriously nũndũ barĩa makinyia wĩra mambĩrĩria gwĩtũrĩra maramu maretũrĩra barabara rĩkarĩ gatĩ matirera andũ diversion ciĩ nakũ kũrĩa andũ mangĩbĩtũkĩrĩra. Rĩu mũndũ arathiĩ all of a sudden wakinya vandũ ũkona rĩu ndũngĩbĩtũka nĩ wacokire. Maugĩte ũkoretwo wĩ mũrigo matereba kũgerera barabara ĩno amu aki maratiga maita umbuthĩ wa mahiga ũndũ gũtangĩgerereka na rĩmwe ngari ciao irekora mĩtaro. Amu na matiratandaca rĩu nĩ tũkwamĩte vandũ ava Kathangari nũndũ tũtuire vandũ va kũvĩtũkĩra. Nĩnaũria na gĩtĩo thirikari ya county government ya Embu mũndũ ũcio ũrathondeka barabara ya Kathangari kũthiĩ skimu agerie mũno kũthondeka barabara agĩtwara maramu ũguo amenye bena karagita ga kwaragania nĩgetha andũ kana athii a ngari matigeke atĩa. Marauga ngari iria ikoretwo ikĩhota gũtuĩkania itũra rĩrĩ no rori iria iraka barabara ĩyo, makiuga kĩhonia kĩa ihinda rĩrĩ no mathondekeirwo njĩra ĩrĩa ngari nini ingĩgerera rĩrĩ waki ũrathiĩ na mbere. Contractor ngera mwandĩku ka diversion tondu kwĩna diversions kana kera andũ no through road nĩgetha mũndũ ndagatinde atete thaa ciake. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.